few months ka ta mĩaka 2 ũguo, morale ya andũ nĩ ĩthiĩte ĩkĩgũa nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa tũra witness, marĩa tũtarĩ na evidence, no nĩ marĩa tũrerwo marahanĩka. Rĩu ti na evidence. Maũndũ maingĩ marĩa tugaga tũkĩrwo ma thirikari me mega kana me moru, tũtikoragwo na evidence ya mo ithuĩ, nĩ kwĩrwo twĩragwo. Rĩu morale ya andũ kaingĩ nĩ thiaga ĩgatuĩka affected kũgĩkorwo maũndũ marĩa maingĩ ũraigua nĩ marĩa negative. Rĩrĩa tũraigua maũndũ marĩa positive marahanĩka, andũ magĩa na morale kinya ya gwĩka investments. Rĩu kĩndũ ta gĩkĩ gĩkorwo rĩu andũ makoretwo me a bit anxious. Arĩa mangĩhota kwanjĩrĩria ma businesses kana mangĩthiĩ na mbere na wonjorithia wao, aingĩ nĩ mara hold back. O Ũcio ũndũ makamba ũmwe. kũnyitĩrĩra mbeca. Makamba kũnyitĩrĩra, makamba kwaga gũcirekereria. Na on this other side, nĩ ũndũ wa gũkorwo thirikari na maũndũ maingĩ mũno ĩra expectwo ĩ deliver on, nĩkĩo ũrona rĩngĩ na rĩngĩ bonds igĩtuĩka released to the market with very high promised interest rates. Interest. Tondũ thirikari ĩrabatara mbeca, tondũ mbeca cia thirikari rĩ, nĩ iria we na niĩ twĩ nacio. So thirikari nĩ kũhoya ĩhoya mbeca kuma kũrĩ ithuĩ. Internal, ĩtagwo internal borrowing. Maga kũhoya internally, Nĩ nja. mahoyaga from diaspora in No the rĩu- international markets. No rĩu- Rĩrĩa marahoya mbeca internally rĩ, nĩguo we wĩtĩkie kũ release mbeca ciaku in an environment ĩno ina bit of anxiety rĩ, no promise a very good reward. O nĩgetha ũcineane. Na reward ĩyo nĩyo interest. Ũkathiĩ ũkona maũndũ marĩa mangĩ ũngĩkĩra mbeca icio itigĩkũrehire baida ĩyo nene, no ũngĩcinengera thirikari rĩ, in terms of borrowing, no uge thirikari nĩyo most stable borrower. O, Most tondũ stable. thirikari ndĩngĩkĩgwa. Thirikari Ona kũgwa- yagwa nĩ thirikari mũkarĩhwo. kũgwa nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũgwĩte mbere, to kinya kĩrĩa wothe wĩnakĩo, Agnes, na kĩrĩa ndĩnakĩo ũmũthĩ gĩothe, thirikari ĩna say. Kaĩ thirikari ĩngĩgũkĩra ũmũthĩ mũgene menda kũ block account ciaku na mbeca marute rĩ, ũngĩmeka atĩa? Gũtirĩ. Ndirikanagia andũ ũrĩa Mr. Honorable Mchuki augaga. Atĩa? Thirikari nĩ ĩkoragwo na power ya kũmunya magego na ĩkwĩrwo thiĩ ũka report. Thirikari Ũtigwo wĩ toothless person. Ũngĩũkĩra ũthiĩ bengi ũmũthĩ, tuge bank kana Stanchart, ũthiĩ wĩrwo nĩ mareceive notice kuma gwĩ thirikari, maybe Nĩ through KRA. nĩ ma freeze Account ciaku nĩ account frozen. ciaku. Ĩĩ, na korwo atuĩka mbeca ciothe cia direct to treasury, ũngĩka atĩa? And we have seen it. Gũtirĩ ũngĩka. Nĩ tuonete andũ magĩfreezerwo Ũguo, account. Thirikari kũhara no nginya Nĩ ithuĩ tũkorwo tũharĩte. ũhare. Na and that's the reason why the government is still the most Intact. secure borrower, the most secure harĩ gũkombithia. Thirikari no ĩkorwo ĩ the most stable borrower, tondũ thirikari kũ default nĩ the last thing. Okay, koguo Nĩ very mũndũ last thing. wĩna mbia angĩhota kũmanengera thaa ici nĩ Ũngĩhota amane. kũgũra the various instruments cia thirikari rĩ, kana nĩ the bills or the bonds, it is still a safe avenue. Na ikĩo tũkaga advice andũ arĩa mena out of anxiety kuga ĩhĩ thirikari nĩ ĩrahara, thirikari nĩ ĩraga kũrĩha, thirikari ndĩkarĩha. Maũndũ macio mothe speculations. Ti maũndũ maingĩ ma Abo ona But all the same. Tambia Thank you so kũrika much, so ciĩgiĩ much. mbia. Ndakena mũno mũrori wa witũ wa Kameme TV this morning nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtwete kamweke ga gũkorwo tũkĩmwarĩria maũndũ ma wonjoria, maũndũ ma ũtaramu wa mbeca. Marĩtwa makwa njĩtagwo Alfred Mathu na ndĩ mũtarani wa maũndũ ma mbeca, a financial expert. Ndaragia andũ a mĩthemba yothe, arĩa akũrũ na arĩa matarĩ akũrũ, arĩa athomu na arĩa matarĩ athomu, arĩa mena mbia na arĩa matarĩ na mbia, nĩ tondũ andũ othe nĩ marabatara kwĩga kĩndũ gĩtagwo Gĩthomo. financial planning. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrabatarania harĩ ithuĩ ithuothe, nĩ tondũ kwĩragwo mũgĩ nĩ mũtare. Wĩra witũ ũmũthĩ na Agnes nĩ kũmũtara nĩguo mũndũ wothe ũtarĩ nacio amenye rũciũ no akorwo nacio, na ũrĩa wĩ nacio ũmũthĩ no amenye rũciũ no akorwo atarĩ, nĩguo mũndũ wothe akorwo na information njega ya maũndũ makoniĩ mbeca. Kwanja ta andũ arĩa anini rĩ, mekwenda moe karamu na karatathi. 'Cause it's very o mena kanya kena mena mĩgariũrĩre when you're young. You are wĩna kanya. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, tũkoragwo tũgĩthiĩ through very ironical times. Kwĩragwo nĩ kuona mũciari waku rĩrĩa wĩna mbeca, we rĩrĩa wĩna mbeca, Agnes, atĩ Ngai nĩ akũhotithĩtie, ũkoraga mũciari waku nĩ ahingĩirwo nyama, ona I ndangĩhutia know. cukari, ona ndangĩrĩa Iria sausage. anga rĩu thaa ici nĩ Ona iria ndangĩhutia. Lactose intolerant. Rĩrĩa ũtararĩ na mbeca rĩ, I know. na rĩrĩa ararĩ na appetite ya kũrĩa indo icio rĩ, Ndara ararĩ na appetite no ndũrarĩ na mbeca. Maica maya makorwo very ironical. It's very funny. Andũ arĩa young mena opportunity njega mũno ya gwĩka investment njega na ku execute Kũigithia. meciria mega, kũigithia kwega, to mena all the time. Unfortunately, a lot of the young people makoragwo na focus Nini. Ikatuga disrupted nĩ ũndũ wa maũndũ ma ihinda inini, ikeno cia ihinda inini. Ũkona tũrakena mũno tũgĩthiĩ gũthaka karata, tũrakena mũno tũgĩthiĩ gwĩka Kũgũra maũndũ ma ngari cia alcoholism, drugs, maũndũ ta macio ũguo, parties citathiraga. Kũu nĩkuo young people kaingĩ wonaga marathiĩ kũhenekera. Rĩrĩa wathiathia wanjia gũkora mĩaka yaku nĩyanjia gũkuhĩrĩria ya kũritaya rĩ, nĩguo rĩrĩa ũtarĩ na ũrahanyũka. energy rĩ, nĩguo ũranjia gũteng'era. Kenya tũĩkaine gũteng'era the ninth hour, nĩ andũ tũrĩ ahinda kwega gatuma. KRA ĩkĩgũaga. Kwega gatuma. No rĩrĩa twakũraga rĩ, kwĩna andũ wonaga marateng'era mũgũnda gũthiĩ kũmatha kĩrĩa magwa kũruga na marathiĩ mũgũnda thinacara na kwĩna gatuma kinya arathiĩ na toci na mũthenya uma kuo Atinda no tũrĩa nyũmba. kũrĩaga mũthenya no gwatuka biũ nĩguo aranjia gũteng'era. Nĩ tũkwenda tũcenjie mentality ĩyo ya gũtuĩka andũ a ninth hour, twanjie gwĩka maũndũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Maũndũ ma kwĩbanga ũguo nĩguo makoragwo mahana. Nginya tũkĩ return file return rĩ, KRA mũthenya wa mũico website Tamaka. ĩkĩrutaga wĩra. Maũndũ maitũ mothe rĩ, ona gwĩka returns rĩ, twĩkaga ninth hour. Rĩrĩa system cia KRA ituĩkire jam, tondũ andũ othe rĩu nĩmaragia gwĩka returns. Kũ renew medical insurance rĩ, tũrenewaga mũthenya ũrĩa ĩra expire. Kũ renew Nginya insurance ya insurance ngari ya ngari. kũ renew insurance ya ngari ona ingĩ marenewaga mũthenya ũmwe marĩa cerere. Nĩwona tũkoragwo tũrĩ andũ a ninth hour. Nĩ tũcenjie that narrative, tũtuĩke andũ a kwĩbanga. Tondũ twaga kwĩbanga no tũrĩrĩra. Nĩ maũndũ ma kũnjũria rĩ, nĩ ta thabarĩ. Ũndũ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũrenda kuma gũkũ Nairobi tũrathiĩ Mombatha. Tũthiĩ Mombatha. Na tondũ nĩ thabarĩ tũrathiĩ rĩ, kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya Mombatha ĩkũ. Ona mbere ya kwĩbanga mĩbangĩre Do you have ĩno an ĩngĩ, idea? Mombatha ĩkũ. Wamenya kũrĩa Mombatha rĩ, ĩrĩ rĩ, nĩ ũkũhota kwĩbanga wega. Nĩ ũkũmenya kana ũgũthiĩ na ngari, kana ũgũthiĩ magũrũ, kana ũgũthiĩ na kibikibi, kana ũgũthiĩ na baithikiri. Nĩ ũkũhota kwĩbanga na njĩra njega wa kũmenya kũrĩa Mombatha ĩrĩ. Ĩyo tũmĩtaga destiny. Ona maũndũ ma finance nĩ mabataraga ũmenye na understand financial destiny ĩrĩa we mwenyewe wendaga. Okorwo nĩ ya hĩndĩ ya retirement rĩ, wendaga destiny ya mũthemba ũrĩkũ? Okorwo nĩ rĩrĩa ũrathomithia ciana ciaku rĩ, ũrenda future ĩhana atĩa? Okorwo nĩ tondũ ũrenda gũkagũra kanyũmba rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo na kanyũmba ka mũthemba ũrĩkũ? Ndarikana Ũ understand destiny. Financial advisor wanjũririe, okay, nĩ wenda mwana athome, ũrenda agathomera cukuru ĩrĩkũ? Eh, good. Ĩ, ngĩmũrora. Ndiũĩ. Yes, Yeah, ũdecide. you can't operate like that. Yes, na no nginya ũdecide o tene mwana ũcio rĩrĩa aciarwo. True. Okorwo Ona atanaciarwo. Ĩĩ, kana atarĩ mũciari nĩ kũbanga tondũ wa rĩrĩ, andũ aingĩ metagĩrĩra kinya mwana anjia gũkinya rĩu hĩndĩ atuĩka e form 4 term ya mũico anjia kũhaiya university next University. University next year nĩ ngwendia plot ĩ, kana nĩ ngari ngwendia ĩ, kana nĩ harambee ĩ, kana nĩ gacai ngwĩtĩra andũ moke ka itũra ĩ, kana nĩ atĩa. Andũ matirahota kwĩbanga harĩ ũrĩa nguga ũhoro wa thabarĩ ya gũthiĩ Mombatha rĩ. Tuge ũhoro wa kũmenya destiny yaku, na toguo nĩ kũmenya ũrĩa ũkũhota kwĩbanga Ũgũkinya. na ũmenye ũgathiĩ thikũ cigana, nĩ ũrathiĩ na ũrĩikaraga kũ, maũndũ macio mothe. Maũndũ ma finance mahana o taguo. Nĩ tũrabatara tũ understand thabarĩ ĩno rĩ, tũrathiĩ kũ na nĩ mogwati marĩkũ marĩ njĩra-inĩ. Me mbere. Na macio nĩmo tũkũraga kwaria ũmũthĩ tondũ hena mogwati maingĩ. Of course. Kuma haha Ah, gũthiĩ mũtũrĩre ũiyũire mogwati. Kuma haha gũthiĩ kũrĩa ũradecide gũgakorwo rĩrĩ, kuma harĩa face ĩrĩa ũrĩ thaa ici ya maica maku gũthiĩ face ĩrĩa ũrenda gũgakorwo ũrĩ rĩ, hena mogwati maingĩ. Reke ngũre kwa mũhiano. Harĩ maũndũ marĩa tũrabanga even as families ka individuals rĩ, kwĩna andũ marakua ũmũthĩ hwainĩ, kwĩna andũ marakua in the next one hour, kwĩna andũ marakua in the next 2 days, kwĩna andũ mekua in the next one month, kwĩna andũ megũkua hĩndĩ ya December. Niĩ nawe tũtuĩre rĩrĩa tũgakua, no ũndũ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mwana wa ng'ethe, no ũkorwo wĩna mũndũ ũrakũrorera as the mother, no ũkorwo wĩna mwana ugaga, "I have got the best mother on earth," na nĩ he mwana ũrauga atĩ, "I've got the best dad on Father, earth." Nĩ maũndũ marĩkũ ũrabatara kwĩbanga nĩ ũndũ wa especially mwana ũcio, atĩ ũngĩkorwo ũtarĩ ho rĩ, mwana ũcio nĩ akahota ku achieve academic agenda yake, nĩ agathoma wega ategũtuĩka disrupted? Ndũkae gũtwara mwana akorwo agĩthomera, tuge arathomera Brook House, na wakorwo ũtarĩ ho rĩ, mwana ũcio drop atwarwo thukuru ya kanjũ. Ah, Mwana ũcio atwarwo polling station. Ii, police station, ma police station. By the way, kũrĩa tondũ tondũ ĩbangire tondũ ũgwati wa mbere tũrabatara kũmenya kwĩna gĩkuũ. Death. Na Death is gĩkuũ a no gĩũke na njĩra yothe. guarantee. No gĩũke nĩ ũndũ wa ũkũrũ, no gĩũke nĩ ũndũ wa accident, no gĩũke nĩ ũndũ wa mĩrimũ ino. No gĩũke tondũ nĩ No gĩkuũ. gĩũke to Ngai nĩwe ũĩ. Nĩ tũtingĩmenya nĩ gĩgoka atĩa, no Ngai nĩ ũĩ. Ũndũ wa mbere ũrabatara kwĩbanga nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩngĩgĩũka mbere ya nginyie harĩa ngwendaga gũthiĩ rĩ, Gũgathiĩ andũ atĩa? arĩa ngakorwo nĩ ndĩratĩkagĩra kĩa rĩ, Mageka gũgathiĩ atĩa ũhoro atĩa? wao? Hau niho tũbataraga kĩndũ gĩtagwo life assurance. Na nĩ wakwa wanjũria atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo insurance na kĩndũ gĩtagwo assurance, na andũ aingĩ nĩ moragia, what is the difference between? Reke ngũre atĩrĩrĩ, kinya mũthikĩrĩria, assurance tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa me definite, no nginya makahanĩka wende kana ndwende, at some stage of your life na makahanĩka. You are assured you will die. Yes, you are assured you die. No kĩndũ gĩtagwo insurance, no mahanĩke kana mage Na mage kũhanĩka. kũhanĩka. Rĩrĩa tũrĩ ũhoro wa assurance rĩ, tũragia ũhoro wa contract ndaiha ndaihu, mĩaka 5, 10, 15, Assurance. 20, 25 assurance. Tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ ĩgũka. No ũkue in the next 5 years, the next 10 years, 15 years, 20 years, etc. Nĩyo ĩroka under assurance. No kĩndũ gĩtagwo insurance rĩ, nĩ short term. Nĩ tũraugaga atĩrĩrĩ, ngari ĩno yakwa rĩ, nĩ ngwenda kũmĩ-insure just in case ĩngĩiywo kana ĩgĩe na accident. One- Ĩyo nĩ short ũgekĩra term, one year. nĩ short term contract. Na naturally in Kenya rĩ, wewe kĩndũ gĩtagwo insurance ĩkoragwo ya mwaka ũmwe na ndĩkĩraga hau. One. One year na Ũguo na ndĩrakĩra. health insurance Kĩndũ gĩothe gĩtagwo insurance premium kĩagĩrĩirwo na ũka renew insurance after one year. Kĩ expire after one year, ũka renew. No kĩndũ gĩtagwo assurance nĩ long term. Nĩ gĩthiangaga. Na long term ĩno rĩ, twarĩ ũhoro wa maũndũ marĩa no makahanĩka one day, ta gũkua. Ta gũkua. Na nĩũĩ nĩ gwathirie hĩndĩ ĩrĩa andũ mambataga na mĩĩrĩ. Ona nĩ ona ona Andũ mambataga na mambataga mĩĩrĩ. maika maya igana tiga o Arĩa eno mamba- rĩ. Nĩ Elijah? Nĩ Elijah? Ha? Nĩ nĩ wathire na mwĩrĩ. Kana nĩ andũ ũrĩa ngane Enoch na Elijah rĩ? Ele eh ma Acio mambatire na mĩĩrĩ. Eraga andũ tigwoi na wega na akiumĩrwo ndakuire. Andũ acio Ona matiakuire. marĩ very few. Yes. Rĩu thaa ici no nginya tũgakua. Na no nginya wĩbange atĩ rĩrĩa ngakorwo itarĩ ho rĩ, maũndũ marĩa makorwo mangoniĩ na makoniĩ bamĩrĩ yakwa rĩ, magathiĩ na mbere atĩa? Andũ aingĩ makuaga ũmũthĩ ũkona ciana ciatiga thukuru kana ciacenjia thukuru. Ũgakua ũmũthĩ ũkona andũ manjia gũtahwo. Ũgakua ũmũthĩ ũkona kinya andũ kũrĩa maraikaraga nĩ mathama matingĩhota gwĩ sustain rĩngĩ kũu maraikaraga. Nĩ tũrabatara kwĩbanga nĩ ũndũ wa risk ĩyo ya mbere. Nĩ ũcio nĩ ũgwati wa mbere wĩtagwo gĩkuũ. Na gĩkuũ gĩkĩ ndauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũhoro wakĩo. Rĩrĩa ũrekaba rĩ, nĩ wega kũgweta haha rĩ, mũndũ ũrĩa young premium ĩrĩa ũchanjagwo nĩ nini mũno compare na mũndũ ũrĩa mũkũrũ. Oh, tondũ marakĩ acio To tũrakĩrũthia harĩa finish line, potential finish line. Mũndũ wĩna mĩaka 30 rĩ, tũngiuga the average life expectancy Kenya nĩ kĩndũ mĩaka ta 78 rĩ, mũndũ wĩna mĩaka 30 rĩ, atigĩtie mĩaka ta 48 angĩkorwo gũthiĩ na normal average age, kĩrĩa, mortality rate, ena mĩaka ta 48. Ĩ mũndũ wĩna mĩaka 50? Kai atigĩtie mĩaka 50 atigĩtie mĩaka ta 28. Ĩ mũndũ wĩna mĩaka 70? Atigĩtie mĩaka 8. Tũramĩtaga mĩeri. Mĩte mĩeri 96. Ĩ mũndũ wa mĩaka 75 atigĩtie mĩaka igana? Mĩaka On average 3. Nĩguo akue. Ũguo rĩ, o ũrĩa ũkuhĩrĩirie the normal mortality, potential death age, noguo premium yaku ĩkoragwo ĩ igũrũ gũkĩra mũndũ ũrĩa ũraiharaihĩrĩirie. Na wa kerĩ nĩ kũrũthagĩrio rĩrĩ health yaku. Oh, No ũkorwo wĩ in a good state of no health. ũkorwo wĩ young na wĩna maũndũ No ũkorwo wĩ young na wĩ mũrwaru. marakũgia. No ũkorwo wĩ young na wĩ mũrwaru. So assurance rĩrĩa tuga wathiĩ kũrĩ kambuni ĩrĩa ĩraheana, one, nĩ maroraga age, two, nĩ health. Health yaku. Ũgima waku wa mwĩrĩ ũhana atĩa. Mũndũ nĩ ekũrĩkia thabarĩ ya mĩaka 10, mũndũ nĩ ekũrĩkia thabarĩ ya mĩaka 15, mũndũ nĩ ekũrĩkia thabarĩ ya mĩaka 5. Maũndũ macio nĩ insurance ĩrũthagĩrĩria. O ũrĩa marona chance ciaku cia gũkua ci haya, noguo premium yaku ĩkoragwo ĩ igũrũ. Sounds so bad. Nĩguo, it's unfortunate, it's unfortunate, but ũguo nĩyo reality atĩ bata wa ngũhenie ũmwe wa ng'ethe. Ũguo nĩguo gũthiaga. Ũkorwo ũthiĩ ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ mũkũrũ angĩkorwo maũndũ megũikara me natural ũrĩa mahana, mũndũ mũkũrũ no akue mbere ya ũrĩa mũnini naturally, unless with an accident or anything like that. True. Ũguo mũkũrũ nĩ egũchanjwo premium igũrũ gũkĩra ũyũ mũnini. Na rĩu andũ anini nao twamera ihinda rĩa marĩ anini nĩguo ihinda Rĩega rĩa rĩa magũkua assurance. Assurance rĩ, matiendaga. Tondũ aingĩ marenda gũthiĩ gũthaka karata, arĩa angĩ marenda kũnyua mbeca ciao, arĩa angĩ marenda kũgũra ngari cia goro. Also, Mĩago. ngũria atĩrĩrĩ, ya life assurance waiga nĩgetha ona arĩa ũgatiga dependents makorwo me handũ Mena hega. kayũ matigĩrwo. So angĩkorwo ndũrĩ dependents, tokorwo andũ aingĩ anini No ũtarĩ wagĩciarirwo. Wagĩciarirwo. Aciari akwa nĩ megwĩbanga rĩu Wagĩciarirwo. dependents Reke ndĩratua ngwĩre- nĩ rĩrĩ, nĩ ciana ciakwa. Angĩkorwo mũndũ ndarabanga gũkanahikania, okay, I don't know, kana mũndũ rĩ, Mũndũ harĩa ũrĩ wĩna, tuge wĩna 30, ndũhikanĩtie, ndũrĩ na ciana, koguo mũndũ arigwo atĩrĩ, ndĩroya assurance yake? Yes. No, good, icio nĩcio ciũria andũ moragia. Ndĩrakĩoya No ngwĩra assurance yake? No ngwĩra atĩrĩrĩ, ũkoraga kinya ona ũcio ũtarabatara necessarily gũteithia aciari rĩ, atĩrĩrĩ nĩ mehotete rĩ, bado andũ acio no dependents ake, tondũ ũngĩgĩkua rĩ, kĩrĩa wĩna kĩo rĩ, gĩgathiĩ kũrĩ aciari acio, gĩgathiĩ rĩngĩ kũrĩ andũ a family yanyu, na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkua atuĩke atuĩka atiga nothing kana atiga o mathirĩ. Na tondũ twakorwo twagweta atĩrĩrĩ, mũndũ ya premium yake ĩkorwo ĩ very, very low rĩ, ti kaba ũkĩoe hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩrĩa kinya ũgakĩgĩa na dependence okorwo nĩ ciana ciaku, at least ũgakorwo wĩna cover njega, na hĩndĩ ĩyo ndũkaforcwo oe na goro. So wanjie mbere. Wanjie tene, that's the first point. Na rĩu, okay, anyway, nĩ tũgũkinya hau. Rĩrĩa tũrĩ ũhoro wa assurance, maũndũ merĩ manyitanaga. Gũkava in case Oh, of we either death mwenyewe. kana disability kana illness na co-invest in it. Assurance nĩ ĩkoragwo na element ya investment, atĩ maũndũ maya mothe magakũhanĩka rĩ, mbeca ikĩrĩ ciaku cia machua. Oh, so wait a minute. Tuge ndĩ Ronsizi, ndĩna mĩaka 30. Nĩ ndeka life assurance ya tuge 20 years. Kana okay, 20 minimum, right? Nĩ yakinya mĩaka 20, ndakinya 50, ndikuĩte. Ndũkuĩte. Ono pia nĩ kaneo. Mbeca ciaku nĩ ũkaheo cia maturity. No, Nĩ yana, does it make sense interest wise? Ĩkorwo ĩkĩheana rĩngĩ bonuses ka interest from the inception. No nĩ wakũria atĩrĩrĩ, still ũrĩa ũra sign contract ĩyo rĩ, kũrĩ iria cikoragwo cia gũkaba peke yake, gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ cinakĩo, gũtirĩ na benefit ĩngĩ ti ya gũkaba. No kwĩ ingĩ tũciĩtaga the endowments, ĩkorwo ĩragũkaba na ĩna ka investment element in it. Ũguo wakora rĩngĩ 70 80% of mbeca iria ũrarĩha cirathiĩ mwena wa investment na 20% ya mbeca iria ũrarĩha irathiĩ mwena wa gũgũkaba. Ũguo ũngĩgĩikara ũkinye Oguo mĩaka cover nĩ kuga ta rĩu in case ingĩtue- ũngĩkua, okay. ũtuĩke disabled kana ũtuĩke nĩ wagĩa na mũrimũ terminal, maũndũ macio matatũ especially. Oh, okay. Ũngĩtuĩka Ũngĩkua disabled nĩ arĩa megwĩtigwo ũngĩkua okay. Ũngĩtuĩka disabled nĩ disabled, gũteithĩrĩria. Nĩ wonja permanently. Right, ndũngĩhota kũruta kana wĩra. nĩ wagĩa mũrimũ terminal Terminal illness. illness. Ũguo rĩ, twenda kuoya Cancers and what not. good. Tuoya kaba thaa ici wenda kũrara mĩaka 20, no uga atĩrĩrĩ, ngwenda kuoya assurance, ngwenda kuoya cover, mami package ĩna both insurance na ĩna kĩ investment. Nĩyo assurance. Wakinya Oh, mĩaka 20 wakwa gũtarĩ na claim rĩ, mbeca ciaku nĩ ũkaheo na profit yacio. Ũngĩtuĩka woya ũmũthĩ cover package ĩyo waku after one year rĩ, hena mbeca iria ũkũrĩhwo next of kin waku. Angĩkorwo waikara after 2 years watuĩka disabled rĩngĩ nĩ wa accident kana mũrimũ, hena mbeca ũkũheo cia kwĩmenyerera. So ũrĩa tũragia kuga nĩ kuga atĩrĩrĩ, financial planning rĩ, ĩgũteithagia kwĩbanga, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa rũciũ. No ũrware, no ũkue, no ũtuĩke disabled, maũndũ macio no mahanĩke, na no ũsurvive to the end. Wa survive to the end, nĩ wakorwo na mbeca, but if something happens to you before, hena benefits ũkũheo. Twarĩ ũhoro wa death na tũkauga ũhoro wa assurance. Okay, haya, number of dependents. Ta rĩu mũndũ wĩna ciana ithano na mũndũ wĩna ciana igĩrĩ rĩ, cover yake ya assurance gũkorwo ũrĩa ndĩroria nĩ rĩrĩ, na andũ arĩa marakũdependera on rĩ, nĩ madeterminaga assurance ĩrĩa ũkũrĩha premiums? Mũndũ wĩna ciana ithano ũgĩtige mirioni ĩmwe. Premium ya cover yaku ndĩdeterminagwo nĩ dependents. Oh, okay. Ĩdeterminagwo nĩ circumstance ciaku we mwenyewe ũroya cover ĩyo, mĩaka yaku nĩ tũrothagia, health health. yaku, na ũrenda kuoya cover ya mĩaka igana, nĩ ya mĩaka 5, kana nĩ ya mĩaka 10, kana nĩ ya mĩaka 20. Icio nĩcio factors. Nĩ minimum nĩ mĩaka igana? Mĩaka 5. O 5 years? 5 years. Kwambe tũthiĩ na Maximum, ithano. maximum no ũthiĩ kwĩ kambuni ciĩtagĩrwo ũthiĩ mĩaka lifetime. Tũmĩtaga whole life. Oh, nginya ũrĩa ũgakua. Nginya ũgakua, to one day ũgagĩkua. One day nĩ ũgakua. Ũrĩhagĩre nginya rĩrĩa ũgakua. We ũrĩhe nginya rĩrĩa ũgakua. No rĩu kambuni ingĩ igacoka igeka kaũndũ kangĩ kau gatagatĩ-inĩ gakorwo na benefit, kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkinyia mĩaka 80 ũtakuĩte na we alive, ndũkũrĩha premium rĩngĩ. After 80? Maga suspend premium ciaku. Oh, alafu rĩu ũkaheo free cover. Oh, ah, no nawe Marakĩmenya hau ũkĩrĩhire wĩ sunset years. Ũratiga ũkĩrĩhire kuma 30 nginya nĩ ũregire gũthiĩ 80 rĩ, rĩu rĩ, from there makoya free cover. Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, naturally ndũgũkorwo ũkĩruta wĩra, ndũgũkorwo wĩ mwandĩke, ndũgũkorwo na ma businesses. So wait a minute. Yes. Ingĩanjia kũrĩha at 30 years, premium ĩrĩa kũnduĩra rĩ, ĩyo nĩyo ngarĩha? Ũgũtũra ũrĩhaga. Ngũtũra ndĩhage ĩyo ona ndakũra? Manyita ĩyo ũgũtũra ũrĩhaga. Tondũ niĩ ndirikana he ka insurance kana ndoire tene mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Ndĩkarĩhaga 3900. Oh, Kuma rĩrĩa ndoire- Ĩyo nĩ insurance kana nĩ assurance? Assurance. Gakaba kau kuma rĩrĩa ndakoire rĩ, which is now about 17 years rĩ, they had the same amount of money. Rĩrĩa ndoire rĩ, income yakwa ĩiganaga no ũũ, income yakwa no ĩkorwo ĩcenjetie thaa ici. No, ũrarĩha Ũguo, hĩndĩ ĩyo ndaiguaga ngĩhinyĩrĩrĩka kũrĩha 3900, no ũmũthĩ ndiguaga ngĩhinyĩrĩrĩka na ndĩhaga the same amount of money. Na cover no njega o ũrĩa ndanjĩrĩirie hĩndĩ ĩyo. Ũguo nĩkĩo twĩraga andũ atĩ oya wĩ mũnini. Twarĩtie so far ũhoro wa risk ĩmwe tu, ũrĩa ũgitĩrĩte kĩndũ kĩmwe tu so far. Death. Death. Nĩ tũkweta kĩndũ gĩa kerĩ, kĩndũ gĩtagwo disability. Ũngĩonja. Ũngĩonja ũrĩa ndakwĩra ta gĩkuũ rĩ, kwĩna andũ ũmũthĩ mekũgĩa na accident na matigũkua, no nĩ megũtuĩka disabled. Kwĩna angĩ mangĩgĩa next week, kwĩna angĩ mangĩgĩa next month, kwĩna angĩ mangĩgĩa December-inĩ, na kwĩna andũ aingĩ mũno thaa ici Kenya wonaga ndangĩhota kũ walk, nĩ atuĩkire either paralyzed, either nĩ atuĩkire gĩtumumu, either mũndũ ũcio athiaga on wheelchair, ndangĩhota gwĩtwara na magũrũ make. Andũ ta acio disabled rĩ, na mena financial obligations ciao, kana nĩ cia gũthomithia ciana, kana nĩ kanyũmba gakaga handũ, kana nĩ kwĩbanga nĩ ũndũ wa retirement rĩ, maica mao macenjagia magatuĩka atĩa kuma hau? Rĩrĩa watuĩka ability yaku ya gũthondeka mbeca nĩ yatuĩka denied, Yakundera. nĩ ability ya mwĩrĩ waku rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Ũngĩtuĩka mũthenya watuĩka nĩ wa lose eyesight, nĩ watuĩka gĩtumumu rĩ, kana nĩ gwatuĩka magũrũ maku nĩ monja, ndũngĩthiĩ rĩngĩ rĩ, Ndũngĩthiĩ. Kũngĩthiĩ atĩa harĩ mũndũ ũcio wĩna mwana mũnini rĩ? Tuge kwa mũhiano a young person wĩna ka family young, na mũndũ ũyũ rĩngĩ ena mĩaka 30, ena mwana ũmwe wa mĩaka 2, na akĩna spouse wake, na nĩ watuĩka nĩ ũrarĩ breadwinner, na unfortunately nĩ watuĩka disabled. Nĩwe maũndũ mothe. Maica maku megũcenjia atĩa? Nĩ harambĩ kwanjia gwĩka ĩ, kana nĩ kĩ ũkwendia? Nĩho twĩraga andũ moe cover nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo disability. Disability nĩ cia mĩthemba ĩrĩ. He kĩndũ gĩtagwo permanent disability na he kĩndũ gĩtagwo partial disability. Permanent disability nĩ haratuĩka nĩ wonja completely, we ndũrĩ hĩndĩ ũkahota kũruta wĩra rĩngĩ. Ndũngĩhota kũruta rĩngĩ, either nĩ ta gũtuĩka gĩtumumu, kana rĩngĩ nĩ magũrũ maku Magũrũ merĩ matirĩ. nĩ monja, Kana moko merĩ. No partial disability rĩ, nĩ mũndũ ta ta wabici, tuge mũndũ tawe, God forbid, rĩngĩ warengwo kara nĩ macini. Kara kamwe tu. Kara gatingĩgiria ũke wĩra. No wĩra ũrĩa ũrutaga wa kompiuta-inĩ rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkwanja kũremaremererwo. Slow down. Nĩwanyita? Kana mũndũ rĩngĩ ti maitho merĩ ora, nĩ ritho rĩmwe atarona. Mũndũ ũcio ndaremetwo completely. No E hau gatagatĩ-inĩ. ndangĩ operate ta mũndũ Ĩĩ, wa ndangĩhota cooperate kawaida. naturally. Kana nĩ guoko kũmwe kwarengwo, ndũngĩhota cooperate naturally. So depending na disability ĩrĩa woete rĩ, cover ĩyo ũheagwo rĩ, mũthenya ũrĩa ũngĩtuĩka nĩ watuĩka disabled, either permanently kana partially, ũheagwo a benefit. Benefit ĩyo waheo rĩ, nĩ ya gũgũ support. Atĩ ici mirioni 20 kana 25 kana 30 waheo rĩ, ũngĩcihũthĩra wega rĩ, Nĩ nĩ ũkũhota cikũnyitĩrĩra maũndũ gwĩbanga. maku handũ ha gwĩka maharambĩ. No rĩu ũthiĩ ũkona in Kenya generally, andũ matikoragwo mabelievĩte ũhoro wa kuoya cover in the event of disability. Ũguo mũthenya ũrĩa watuĩka disabled, wanjia kuona WhatsApp group. Tweka harambĩ ũmũthĩ, andũ moka makaruta 300,000. Twaikaranga one year, gwekwo ningĩ harambĩ ĩngĩ. Weka harambĩ ya gatatũ, andũ manogire. Andũ manoga magũtiganĩria. No korwo nĩ woete cover yaku, atĩ gagũ cover in case ũngĩtuĩka disabled. Ona ndũrabatara gũthumbũra mũndũ. Maroka makona gwaku no kũrarĩo wega, no kũranyuo wega, ũrĩa ũthiaga thukuru no ũrathiĩ, maica no marathiĩ na mbere, tondũ cover ĩno waheirwo rĩ, mbeca ici nĩ gũcihũthĩra na ũgĩ. Ihote gũkũnyitĩrĩra maũndũ marĩa ũbatarĩte gũkorwo ũgĩka on a monthly basis. Disability nĩ kĩndũ very important. Na wĩ who you are today because of your ability. Ona ũmũthĩ we Agnes, God forbid, ũngĩtuĩka ũmũthĩ nĩ wa lose ability yaku ya kuona, Kameme TV ndũgacoka rĩngĩ. No ũhoro waku nĩwathira. Nĩwathira. Na gũkũ ũgĩrũthĩrĩria station-inĩ ya Kameme, gũtirĩ ona mũndũ no ũmwe ndona agĩthiĩ na wheelchair. Gũtirĩ mũndũ ndona agĩtumumu. It means wewe mwenyewe ũngĩtuĩka one of those. Wĩra ũcio nĩwathira. But maica marĩa wĩnamo rĩ, No nginya mangĩcenjia mathiĩ, atĩa? Okorwo wĩna mwana ũrathomithagia rĩ, nũ ũkũmũthomithia? Nĩ tondũ rĩu wĩra nĩwagĩtiga rĩ, nĩ ũndũ wa disability ĩyo rĩ. Thukuru no ũrĩha. Gũtirĩ thukuru ciragwo atĩ ndũkũrĩha school fees tondũ rĩu atĩ nĩ ũronjire. No, school fees no ĩrĩ ĩmwe. Ũguo no nginya twĩbange. Ũkamenya tondũ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rũciũ gũgakorwo kũhana atĩa rĩ. In the event nduĩke disabled, ũũ nĩguo ndĩkabĩte. No he kaũndũ gangĩ karathumbũra Kenyans. Nĩ wakĩoya cover ĩyo. Na warĩha mĩaka 5 kana 10, ndũnatuĩka disabled. Wa gũtuĩka rĩ, andũ moigaga atĩ ndĩragĩire na hathara. Ĩ, kũrĩa nĩ hathara ndĩrathire. Ndarĩhire mĩaka 10 na ndirĩ kĩndũ ndĩrarĩhirwo. Woete cover ĩyo nĩguo ĩyo cover in case ũngĩtuĩka disabled. So wait, Na ya tondũ Ngai nĩegũteithia ya ndũnatuĩka disability disabled rĩ, ndũneagwo kĩndũ? Tugire atĩrĩrĩ, ũkĩoya cover ĩno Oh, wĩna maũndũ no merĩ. maita merĩ, No ĩrĩa woe ĩra ĩna investment na no woe ĩ pure. Rĩu tũrũthie mũndũ woya ĩ pure ĩtarĩ na handũ ĩna investment. Koguo Ũgĩkinyire mĩaka ĩyo korwo ndũnarwara kana ndũrakĩonja rĩ, Ndũnonja. na wekabĩte ũngĩonja rĩ, wekabĩte in case ũngĩonja, na wekabĩte ihinda rĩa mĩaka 10, Ngai nĩ akũhe mĩaka 10 nduonjete. Ũngĩthiĩ gũkĩrĩ kĩ? No ko warĩhire mweri wa mbere ũtuĩke disabled mweri wa kerĩ, benefit yothe ĩkũrĩhwo harĩ we. Rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ no tũrĩa tuga ũhoro wa medical insurance. Woya medical insurance Agnes, yaku na kũrwara. family yaku rĩ, wage kũrwara rĩ, hakĩrĩ mbeca ũkũnengerwo? Rĩu ndĩmugaga atĩ nĩmathire hathara. Na hĩndĩ ũrarĩ mũrwaru, ũrarĩhaga, ũngĩrarwarire, ũrĩhĩte 100,000, no kabere nayo nĩ ya 5 mirioni. Ũngĩratwarirwo thibitarĩ, na no spend up to 5 million, we kana mwana waku. No tondũ ndũnarwara na mwana ndanarwara rĩ, ĩyo nĩ hathara kweri? Aca. Nĩ kwĩgitĩra Nĩ wĩgitĩire. kwĩgitĩra. No kwĩgitĩra, no ta ngari. Ngari wamĩora insurance, to nginya ĩiywo na to nginya ĩgĩe na accident Kana ĩgwe. within the year. Ĩngĩakwa na accident rĩ na yage kũiywo rĩ, tiga kuga atĩ nĩ hathara wathiĩ. Wĩ mũndũ prudent tondũ nĩ ũrebangĩte in case something happens. Niĩ ndanagũra ngari ĩrĩ o njerũ, pick up, ĩkagĩrwo nĩ anake. Na ĩgĩthiĩ, na ĩgĩthiĩ, na ĩgĩthiĩ, na Kũgĩrwo, ĩgĩthiĩ. you mean kũiywo? Ĩni. Waika kũgĩrwo My brother- tarĩ mweranĩire. My brother arĩ university na nĩwe warĩ na ngari ĩyo. Nĩwanyita? No warĩ na pick up na nĩ njerũ. Mamũtunyĩra ngari harĩa Kangemi handũ petrol station-inĩ rĩ. Nĩ ũguo. Athire agĩteo na kũndũ gũkũ gwĩtagwo Thindigua. Kaũndũ kahũa-inĩ. Ritho na rĩu. Ndwanire Na ngari. magĩkua thimũ yake na magĩthiĩ na iratũ ciake. Ũguo rĩ, ngĩgacoka kũmenya atĩ mwanake ti thimũ ahoriririe nĩ kũiywo Nĩ aiyirwo, kũiywo nĩ aiyirwo. thimũ nĩ yaiywo na kĩ na kĩ rĩ. You see, the good thing nĩ atĩrĩrĩ, ndarĩhĩte 140,000. Insurance company yokire ĩkĩnengera 2.1 million. Ĩĩ, Ngĩcoka ĩgĩcokia. nduka ngĩgũra ngari ĩngĩ. Ĩyo nĩyo kwĩbanga na gwĩkaba. Rĩu tondũ ũhoro wa disability is the same way. Toguo ũngĩtuĩka, no ũtuĩke disabled na no wage. Tondũ harĩ andũ arĩa megũtuĩka disabled even this year rĩ, kwĩna aingĩ mũno mategũtuĩka. Kwĩna andũ aingĩ mategũtuĩka affected. Nĩ wega kũrũthĩrĩria that part. Na waga gũtuĩka ti kuga atĩ nĩ hathara, no. Na nĩkĩo kaingĩ na kaingĩ nĩ recommendaga andũ rĩrĩa ũrenda kuoya a package of this type. Kaba Oya woe package ĩna ĩna investment investment. so that maũndũ maya mothe mangĩaga So kũhanĩka rĩ ũngĩoya package na investment, does it mean you're paying higher premium? Of course, tondũ element nĩ ĩrathiĩ mwena wa O investment. ĩrathiĩ mwena wa Ũgũkora investment. ũndũ ũkuoya pure rĩ, rĩngĩ ũrarĩha 10,000 for cover rĩngĩ ya 5 mirioni. Ũrarĩha rĩngĩ 10,000 per month, cover yaku nĩ 5 mirioni. No mũndũ ũkwendaga ĩkorwo na investment rĩ, depending na ũrenda gwĩka investment ya how much, no ũkore mũndũ ũcio akĩrĩha ngiri 20 kana ngiri 25 kana 30, tondũ element ĩrĩa substantial rĩ, ĩrathiĩ mwena wa investment. Angĩkorwo in the next 5 years gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo wahanĩka rĩ, mbeca ciaku itigakĩmachua, ũheo mbeca iria cirathiĩ mwena wa investment na profit yacio, icio nicio ũkanengerwo. No ici ingĩ cia mwena No cia ũrĩa mwena wa ũngĩ disability rĩ, icio ndũngĩnengerwo tondũ ndũrakĩtuĩka disabled. Na okorwo nĩ kũrwara, okorwo ya kabĩte in case of terminal illness, still ndũgũkĩrĩhwo angĩkorwo ti kũrwara warwara. Ũguo twaria element igĩrĩ, twarĩtie ũhoro wa death Ya death, na tũkaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo disability. Rĩu twĩ Tũthiĩ element ya gatatũ, kĩndũ gĩtagwo Terminal. critical illness. Nĩyo ũguo gĩtagwo Critical. terminal illness. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mũndũ no ũmwe ũrwarĩte cancer. Yes, I do. Nĩ ũĩ thaa ici cancer ĩtuĩkĩte ta bush fire. Gũtiraringana kana wĩ mũkũrũ kana wĩ mũnini, kana wĩ mũthomu kana ndũrĩ mũthomu, gũtiraringana kana umĩte mwena wa Central kana umĩte mwena wa Rift Valley, anyone can get cancer, anyone. Na twahota gũtirĩ so mũndũ ũrahota kũ rampant. understand origin ya cancer yarĩ kĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama auge niĩ gwitũ gũtirwaragwo cancer, atĩ nĩ ndarũthia gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrwara, gũtirwaraga, gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara, kana nĩ mwana kana nĩ mũndũ mũkũrũ kana wa mũthemba ũrĩkũ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩtuĩka nĩ wa diagnosed na mũrimũ ta cancer rĩ, na nĩ wamenya the medical requirements that come with it, ũngĩ manage atĩa the bills ka obligations iria cigũka na mũrimũ ũcio? Nĩ warora ũmũthĩ na nĩ Ngai no agĩkũhe ihinda, ona ona mĩaka ona 5, ona mĩaka 3, ona mĩaka 2, of course depending na stage ĩrĩa wa diagnosed na mũrimũ ũcio. Ũngĩtuĩka na wagĩa na mũrimũ ta cancer rĩ, kana mũrimũ ta wa heart problem rĩ, kana kidney failure rĩ, Kidney failure. Mũrimũ wa Diabetes mũrimũ ta ĩyo nĩ diabetes rĩ, consideragwo kĩrĩa nĩ kũraringana. Nĩ kũringana harĩ Ĩyo ĩrĩ. nĩ kũraringana. Kidney failure, yes. Heart problem, yes. Cancer, yes. Paralysis, yes. Coma, Oh, yeah, na indo major organ transplants. Ũguo mũndũ arutwo part of the body, organ kidney ciacenjio, transplants, such all the mĩrimũ right. tondũ nĩ mĩrimũ terminal. Na rĩu rĩ, tũtikorwo kaingĩ twĩbangĩte. Wonaga andũ aingĩ tondũ ndũrĩ na cover, at the point wa diagnosis na mũrimũ ta ũcio, kaingĩ na kaingĩ ndagĩtarĩ makwĩraga atĩrĩrĩ, ũrabatara immediate attention kana ũrabatara immediate operation. Kũrorwo. We wathi waigua wĩna gathĩna mwĩrĩ waku, ũguo mwĩrĩ waku ti mwega kana ũrakũnogerera, ona ndũrĩ handũ ha gũtura atĩ uma na ruo rũingĩ, no ũguo rĩngĩ wanogerera, wathiĩ ndagĩtarĩ magwĩka test na meka test na meka test, ai meke test na meke test, mone mũndũ ũyũ anga ti mwega, we ma seek for second opinion, wĩkĩrwo rĩngĩ test yaku, result ciaku tũmwo kwa thibitarĩ ĩngĩ, ka sample ciaku tũmwo thibitarĩ ĩngĩ, hey, mone mũndũ ũyũ rĩ kũreka tena cancer. Rũgano rũu rwacenjia kuma hau, rũgano rwacenjia tondũ hau watuĩkire na cancer rĩ, ndagĩtarĩ mangĩthiĩ mauge stage, with stage 2 rĩ, na nĩ ũrabatara immediately operation rĩ, na ndũgũkĩbangĩte rĩ, we mũcara waku ũka ũkarĩa wothe rĩ, mũcara ũcio ũngĩ woka ũkarĩa wothe rĩ, na rĩu nĩ hatuĩka report ya ndagĩtarĩ ĩronania wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo surgery immediately kana operation ya mũthemba ũrĩkũ rĩ, na mauge rĩngĩ operation ĩrabatara 2 mirioni rĩ, kana ĩrabatara 1.5 million shillings rĩ, na ndũkĩbangĩte, ndũrĩ na mbeca icio rĩ, ũkũrĩha atĩa? Na ndagĩtarĩ nĩ makwĩra mũndũ ũyũ e stage 2, no tweteterera nĩ tũkũingĩra stage 3. Ũguo hena agency, mũndũ ũyũ e stage 2 ya cancer, no tweteterera ĩkũingĩra stage 3. Na reke ngwĩre, cancer ũrĩa twĩragwo, still no gũkorwo tũkĩragwo tondũ ndikĩrĩ ndagĩtarĩ wa mĩrimũ rĩ, mũndũ cancer stage 1 rĩ, no ũthondekwo na ũhone na ũhoro ũcio ũthire. Wĩ stage 2 rĩ, no ũthondekwo ũhone na hihi ĩgacoka rĩngĩ kana yage. Wĩ stage 3, no ũthondekwo, kũhona gũtira, ndũraheo guarantee, cancer ĩyo no ũikara nayo. Wĩ stage 4, hatirĩ ũhoro wa Slim. atĩ ũhoro wa gũthondekwo atĩ nĩguo ũhone kĩkĩ, ona chances cia kũ survive ikoragwo ci nini mũno makĩria. Rĩu rĩ, werwo wĩ stage 2 na ndagĩtarĩ marauga mũndũ eteterera hani ekũingĩra stage 3, so situation yaku ĩgũtuĩka worse, na kĩndũ kĩrĩa kĩragire wĩkwo operation rĩ, nĩ tondũ wĩna mbia, tondũ ĩbangĩte ndũrĩ handũ wĩna mbeca, na nĩ gũtirĩ mũndũ ũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ ebangĩte atĩ nĩagekwo operation next week. Gũtirĩ. Ũthiaga ũthiĩ ũrorwo nĩ kĩĩ kĩũru, Ũinũke. Ũheo ndawa na ũinũke. No kwĩna andũ mathiaga kũu ũkerwo ĩhĩ, we ndũrainũka, we ũrabatara admission immediately, na ũrabatara immediately wĩkwo hena observation ũkũbatara gwĩkwo nĩguo tũmenye status yaku. Angĩkorwo ndũkĩbangĩte rĩ, financially rĩ, ũgwĩka Ũgwĩka atĩa? atĩa? Hau nĩho hokagira maũndũ merĩ. Ũbataire ũkorwo na medical insurance kana ũkorwo ũmĩ enhance na kĩndũ gĩtagwo terminal insurance cover kana tũmĩtaga critical illness cover. The normal medical insurance Ĩgũteithagia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, wekwo test iria wekwo rĩ, watuĩka nĩ ũkũinũka kana nĩ ũgũtuĩka admitted rĩ, cover ĩyo woete ya medical nĩyo ĩkũrĩhagĩra. Na kambuni nĩ nyingĩ Kenya, na nĩwe ũkũ decide limit ĩrĩa ũkwenda, nĩ mirioni 1 kana nĩ 2, kana nĩ 3 ĩ, kana nĩ 5 ĩ, na no ũthiĩ all the way up to 20 million. Arĩa warwara rĩ, ndwatirwo ũkĩhũrĩra andũ thimũ atĩ ndũmĩra mbeca, njĩkĩra, ndũmĩra, ngombera mbeca. Maũndũ macio meherie. Ũrarĩhĩrwo nĩ kĩ? Nĩ kandi ĩno yaku ĩrĩa woete na insurance company. Ũcio nĩ point ya mbere. Ĩkũngĩthiĩ gũtuĩke atĩrĩrĩ, mũrimũ ũrĩa wĩnaguo nĩ mũrimũ terminal ĩ, na mũrimũ ũyũ terminal kaingĩ na kaingĩ rĩ, process ĩrĩa ũgũthiĩ through rĩ, no ĩnine mbeca iria woete cover-inĩ yaku. Rĩngĩ cover yaku yarĩ ya mirioni 1, ũmũthĩ nĩ ũyũ ũgĩkoma Nairobi Hospital thikũ 3, 3 days, Very expensive. Mirioni ndĩrona ĩtigarĩte, and especially ĩkorwo wĩna mũrimũ terminal, 3 days ndĩrona mirioni ĩtigarĩte. Ũngĩthiĩ the same amount, mirioni 1, wĩ Aga Khan, on the fifth day ndĩrona mbeca igĩtigara. Ũngĩthiĩ MP Shah, cover yaku nĩ ya 1 million, within 5 days mbeca ndĩrona igĩtigara. Rĩrĩa ciagĩthira rĩ, ũcokaga mũhuko. Wĩke atĩa? Tondũ nĩ warĩhĩrwo mirioni ĩyo 1, ũgũcoka mũhuko. Handũ ha gũcoka mũhuko rĩ, ũngĩkorwo wĩna critical illness cover kana mũrimũ ũcio, cover ĩyo ya terminal illnesses, ĩyo nĩyo ĩripotagwo kwa insurance, mũndũ ng'ania nĩ adiagnosewo na mũrimũ wa cancer na wĩ stage fulani. Insurance company ciĩkaga rĩ, depending na kambuni ĩrĩkũ rĩ, within a very short time timeline nĩ ma instructaga mandagĩtarĩ mao na underwriters ao mathiĩ through your reports, mathiĩ through your report, ma confirm nĩ ma mũndũ ũyũ ena cancer, e thibitarĩ ĩna na e stage ya mbere kana ya kerĩ kana ya gatatũ ya cancer. Claim yaku ĩkasubmitwo immediately, na depending again nĩ kambuni ĩrĩkũ, claim no ĩrĩhwo within 7 days, claim no ĩrĩhwo within 21 days, claim no ĩrĩhwo na 45 days, gũkũringana situation ĩrĩa ĩkĩhana. Insurance company ĩngĩkũnengera mbeca cover ta rĩu iria cikuo, njuge hene a perfect example ta Old Mutual, ũkorwo na maximum ya 15 million shillings critical illness cover. No woe anything from 1 million to 15 kũringana na ũhoti waku. Tuge kwa mũhiano woete 15 million, wĩkabĩte critical illness 15 million, no haha wathiĩ thibitarĩ rĩ, ndagĩtarĩ marabatara rĩngĩ operation yaku rĩngĩ irabatara mirioni 2. Reke ngũmakie, ũrĩhagwo 15 million, ũkarĩha ici igĩrĩ, mirioni 2 thibitarĩ, icio ingĩ ũgatigwo nacio oro ci account yaku ya money market ikũnyitĩrĩre. Kũnyitĩrĩire. Mũndũ ũcio ndebanga wega we. Angĩkorwo tuge cover yaku tuge ya maya mirioni 10, thibitarĩ mbiri yoka mirioni 2, ũheagwo mirioni 10, ũkarĩha mirioni 2 thibitarĩ, ici atigara 8 ũgacikia Ũgebanga. Account yaku ya money market ya gũkũnyitĩrĩra. Nĩkĩo ũiguaga hena mũndũ ũrarwarire na arathondekwo na aradischarge e mũciĩ gwake na ndarĩ harambĩ ekĩte. Mũndũ ũcio nĩ ebangĩte. Noguo nĩguo maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩenda, Agnes, andũ meke. Twĩbange nĩguo twerie burden ya rĩrĩ, gũtinda hĩndĩ ciothe WhatsApp group, gũtinda tukĩhũrĩra relatives, friends, kũmera matũteithĩrĩrie. Wow. Right, so ĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, twaria bata wa kwĩgitĩra kumana na mogwati marĩa tũĩ nĩ assured thĩinĩ wa mũtũrĩre. Wa mbere ũrĩ gĩkuũ, wa kerĩ mo mangĩ nĩ ũkĩ-imagine hihi ũngĩrwara mũrimũ ũtekũhota gũkorwo ũkĩruta wĩra kana ĩrĩa twĩtaga terminal illness, ta mũrimũ ta cancer, kidney failure na maũndũ ta mau mangĩ mothe, na just in case ũngĩkorwo ũgĩkĩonja. Koguo twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo life assurance, na no tũgũthiĩ na mbere na tũgũthiĩ na mbere gũkorwo ngĩkĩũria ciũria ciakwa haha nĩgetha we wagĩkorwo wagĩthomera oho na niĩ ngĩgĩthoma. Na ririkana no ngũnengeria mũhotani witũ cekeri thĩinĩ wa *317# between 70 to 1000 Kenyan shillings, ũgekĩra wacagũra between box number 1 all the way to box number 5, na every box wacagũra ĩna mbeca na no ũkore nginya ciringi 1500. *317# gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000, ũgacagũra gatagatĩ wa gathandũkũ namba 1 nginya gathandũkũ namba 5, na ũkorwo wĩ mũhotani o tũgĩthiaga na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Na tũtarĩirio wega thaa ici life assurance nĩ kuga atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩgitĩra namo, na no woe life assurance na ĩkorwo ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo investment package o hau thĩinĩ. Ngwenda kũria nĩ maũndũ marĩkũ ta rĩu niĩ ngĩoya life assurance njagĩrĩirwo nĩ gũ consider ngĩoya nĩgetha nduĩte matua marĩa magĩrĩire rĩ, nĩkĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrora kũrĩ kambuni ĩrĩa ĩrahe? O ta ũrĩa ngũkuĩte hau mbere, Agnes, hĩndĩ ciothe ũrenda gwĩka anything in life, nĩ wambaga kũrũthia what is the end goal, objective ya kĩrĩa ũroya rĩ, kaba ĩyo ũroya rĩ, what is the motivation? Woya nĩ ũndũ wa investment ĩ, kana ũroya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩenda gũkorwo ĩ covered ĩ? Na okorwo nĩ cover rĩ, ũrenda cover ya death ĩ, Ĩrĩkũ? Sorry, kana disability, kana nĩ critical illness? Maũndũ macio mothe rĩ, nĩmo mekũ determine the package ĩrĩa ũkũbatara. Nĩ twĩkithagia andũ kĩndũ gĩtagwo financial wellness check, nĩguo ũkahota kwĩ understand we mwenyewe, tondũ andũ aingĩ Wĩha. andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya, andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya. Ũkoraga we nĩ woka wĩna mbeca, nĩ ũreciria kwĩbanga, nĩ ũreciria gwĩka investment, nĩ ũreciria gwĩka nĩ ũkorwo na cover, no ndũ understand wagĩrĩirwo kwanjia ha. Twĩkaga that wellness conversation nawe nĩguo tũgũteithie wĩ understand we wĩũ na kũrĩa ũthiĩte, situation yaku ĩhana atĩa, Ĩhana atĩa. Risk ciaku nĩ irĩkũ, tondũ wa mĩaka ĩno rĩ, risk ĩrĩa tũrona mũno nĩ ĩrĩkũ, Ĩhana ũrutaga wĩra wa mũthemba ũrĩkũ, income yaku ĩikarĩte atĩa, wĩna family kana ndũrĩ. No ngorwo wĩna family rĩ, wa mwana ũmwe kana wa ciana igĩrĩ, okorwo wa ciana igĩrĩ rĩ, wendaga gũgacihe gĩthomo kĩa mũthemba ũrĩkũ? Ũngĩkorwo ũtarĩ ho, nũ ũngĩ take ciana icio? Nĩ mũthuri waku, kana nĩ your brothers, kana nĩ your Kana your sisters? Tũkũrũria sisters. circumstances ciaku ciothe holistically nĩguo tũhote gũkũ advice, tũkwĩra atĩrĩrĩ, Agnes, harĩa ũrĩ thaa ici ũrabatara kuoya package ya mũthemba ũna nĩguo ĩkorwo ĩgĩkabĩra maũndũ mahana ũna, na wagĩrĩirwo nĩ kũmĩoya mĩaka igana ũna. Ĩyo nĩyo advice ĩrĩa tũheanaga as experts. Kuo no nginya wambe ũthũrimwo harĩa ũrĩ No nginya kĩmbeca. Ĩĩ, no nginya tũgũteithie wambe wambe wĩmenye. Where are you Rĩu financially? ngwĩra atĩrĩrĩ, Kenyans na nĩ tugaga ona this financial conversation nĩ free of charge. Ona kĩndũ ararĩhia mũndũ, no tũrĩa kũragwo kwĩna free Eye medical check-up. Eye check up. No kwĩna andũ maigua mena gathĩna nĩte na njereri, no ndarenda gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ, kana ona ndarenda gũthiĩ gũtuĩka checked. Kwĩ mũndũ ũiguaga na gathĩna nĩtarĩagwo nĩ mbaru, no ndamenyaga nĩkĩ no gwatuĩka na free camp, ndekwenda gũthiĩ. Ndegũthiĩ. Maũndũ ma finances nĩ mabataraga we mwenyewe wĩrutĩre, uge atĩrĩ, nĩ ngwenda gũthiĩ kinya wabici ya expert ũyũ nĩguo andarĩrie maũndũ marĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩka ndagĩka ĩno, nĩguo rĩrĩ wĩke maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me priority to you, handũ ha kũpursue maũndũ marĩa matarĩ na bata. Andũ aingĩ maũndũ makinya maũndũ ma mbeca, ũkoraga maũndũ marĩa ũreka na mbeca ciaku nĩ maũndũ matarĩ ma bata. Marĩa marĩ na bata, ma bata rĩ, ndũrekĩte ona ũndũ ona ũmwe, na tũtimenyaga ndwĩbangĩte maũndũ ma mbeca until kũrĩgĩa na kaũndũ. Kaũndũ kau no gakorwo nĩ kũrwara warwara, no gakorwo nĩ gũkua wakua, no gatuĩke gũtuĩke nĩ disability yagĩa hau, no andũ menye kaĩ ng'ania atebangĩte, kaĩ gwathire atĩa, ng'ania tugaga nĩ ebangĩte. Ĩĩ, nĩ ĩkinya niĩ njaragĩria andũ. Niĩ mũrata ũmwe wakwa wanjĩrire, tũkĩaranĩria nake, ndamwĩkithia wellness conversation ĩyo, akĩnjĩra, "Ah, niĩ kabeo nĩ ngorwo nayo kũna, nĩ ngorwo nayo kũna, ĩno nĩ ngorwo." Ah, ndamũthikĩrĩria ngĩona ũyũ mũndũ ũyũ nĩma e sawa, nĩ ebangĩte. Ngĩmwĩra, "Hau ũkinyĩte wĩ sawa." Wĩ sawa. Thiĩ na mbere na maica macio. We mũrata ũcio wakwa, reke acoke ningĩ agĩe na accident, reke mũrata wakwa ningĩ atuĩke atĩ nĩ akoma thibitarĩ, nĩ ta nĩ tonja mwena ũmwe, maharambĩ mũrekithio every day. Ngarigagwo atĩrĩrĩ, niĩ anjirire na kaba kũna, ena kaba kũna, ena kaba kũna, no akĩrĩhĩtwo. Ngĩcoka gũtuĩria, gũtirĩ kĩndũ arĩ nakĩo. Mũramwĩkĩra maharambĩ, mweka maharambĩ na still agacoka agakua. Rĩu atiga kĩrĩ ciana itarĩ na school fees, itarĩ mũndũ wa gũcirũmbũiya. Ũguo maũndũ ma finances nĩ mabataraga ũikare thĩ na expert nĩguo agũtare, ambe akũhe general knowledge, acoke mu focus situation yaku ũrĩa ĩhana, akũ guide kĩrĩa ũrabatara gwĩka at that particular stage nĩguo achieve agenda ĩyo, kana nĩ ya investment. Ta rĩu, for example, tuge nĩ agenda ya retirement. Agnes, ngũka ndũthĩrĩrie circumstance ciaku, mũndũ anaga mbeca cigana ũna, cigana cigana ũna, net ya after tax nĩ mbeca cigana ũna, mũndũ ena andũ maramũtegemera, rĩngĩ ena mwana, kana ena ciana igĩrĩ, kana ena ciana ithatũ. Circumstance icio tũrũthĩrĩrie. Mũndũ ena marũni, ĩĩ, marũni maya arachanjagwo interest ya mbeca mbeca cigana. Oh, ngĩmaũria. Ũthiĩ wakora haya andũ mokaga ũkamũigua mũndũ ena kinya rũni rwa Shylock, arĩhaga 20% na mũno ũngĩ nenda to invest. Ngamũra ambo tiga ũhoro wa kũ invest. Amba wĩkaria rũni. Ambo tiga ũhoro wa investment, thiĩ wambe ũrĩhe rũni rwa Shylock, tondũ nĩ rũkũrĩa mbeca ciaku ciothe. Ũguo hau nĩ tũgũgũtara. Ũrenda kwĩna andũ angĩ mathiaga makoya marũni ma bengi, no marenda gũka gwĩka investment. Warũthiĩ rũni rũrĩa oya bengi rĩ, arachanjwo interest ya 22%. Percent. No mũno tũramũ investera rĩ, tũramũ investera na 16%. That Mũndũ makes ũcio sense. mũndũ ũcio Kuo nĩ does make hathara. sense. Nĩ hathara areka. Ũmũra mbeca icokia bengi macokerie, tondũ mbeca iria maragũ charge nĩ nyingĩ gũkĩra gũthondeka mwena ũngĩ wa investment. Koguo nĩ mahĩa matheri. Nĩ mahĩa matheri. Nĩ tũgũtara. Kwĩ mũndũ ũngĩ ũkaga twaikara thĩ, a perfect example, he mũndũ aikara thĩ na couple maranjĩra o marenda kuoya plans nĩ ũndũ wa ciana ciao. Okay, ndakĩmathikĩrĩria mekaga cia education ĩĩ plans. O marenda education plans icio nĩguo ngoro yao ĩramonia. Ndenda. No rĩu ndambĩra atĩrĩrĩ, education plan ĩ kaũndũ kamwe: ũngĩkua kana ũtuĩke disabled, mbeca iria ũrarĩhaga kambuni ĩtĩkaga over kũrĩha until harĩa education plan ĩyo ĩkamachuĩra. Ĩyo tũmĩtaga waiver of premium in case of death, in case of critical illness, in case of disability. Ũgĩtuĩka nĩ wakua, kana nĩ wonja, kana nĩ warwara, ũngorwo tu wĩna mwana ũrarĩhagĩra ngiri 50 per month, na ũrendaga kũrĩha mĩaka 10, na ũrĩhĩte mĩaka 2, ũtigĩtie igana, ũtigĩtie mĩaka 8. 8. Ũngĩtuĩka nĩ wakua, kana wagĩa na nĩ watuĩka disabled, kana nĩ warwara mũrimũ terminal, policy nĩ woire mwana waku, ndĩrĩ kĩndũ ũkũrĩha, ndĩrĩ kĩndũ Ĩĩ, ũkũrĩha at that ĩkarĩha point. Gĩthomo. Tũkũ waive the premiums iria ũrarĩhaga, ndũkũrĩha rĩngĩ. Tweterere kinya mĩaka 10 ĩgathira, mbeca icio ikarĩhwo nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa mwana waku. Mĩaka 10 yathira? Mĩaka 10 yathira. Ndĩngĩrĩhwo ndakua? No tuga atĩrĩrĩ, woete ũndũ wa gũthomithia wa mwana. Gĩthomo ti Ti ũndũ wa gũkua. Okay. Rĩu rĩ, nĩ wagĩkua na objective yarĩ ya gũthomithia mwana. Mwana bado toga gĩthoma. Twakĩneana mbeca ndagĩka ĩno rĩ, mwana agathoma na kĩ? Agathoma na kĩ? Ũguo nĩkĩo mbeca icio ihũragwo nĩ kambuni na ĩga take over kũrĩha premiums until harĩa term ya policy ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũthirĩra. Twakinya hau end of the term rĩ, makarĩha the lump sum amount to the your next of kin ka child's custodian nĩguo makĩrĩhe school fees ya mwana. Nĩwanyita ũndũ ũcio? Yeah. Ĩko yuma yaku we mwenyewe, rĩu ndũkwĩra mwana, ũkwĩte yaku. At the point wakua, benefit irĩhagĩrwo hau immediately. Tũbataraga o death certificate na claim ĩgatuĩka reported formally. Hold on. Na no nginya ũnyite maũndũ macio merĩ, tondũ nĩ matiganu mũno makĩria. Woya package ya education ya mwana, Ĩyo ũngĩkua ĩrĩhagwo- ũngĩkua mbere kana wonje kana ũrware, It doesn't matter. Gũtirĩ mbeca tũkũrĩha. Ikarĩhwo on maturity. Tũgweterera maturity, tondũ ciarĩ cia gũgathomithia mwana. Nĩwanyita? Ũguo gũtirĩ kĩndũ gĩkũrĩhwo thaa ici. Andũ matigaga gũthondeka ĩhĩ kabere ndĩroete rĩ, in case of anything happening to me, nĩ ĩkarĩha family. Ĩkarĩha harĩa term yayo nĩ gũthirĩra, nĩguo mbeca igathomithia mwana. Mwana. Tondũ twarĩha thaa ici, mwana ũcio ndagathoma. Nĩwanyita point ĩyo? Point ĩrĩa ĩngĩ nayo ya atĩrĩrĩ, Ya package gĩkuũ rĩ. ongo ũkuĩte yaku, at the point wakua kana wakĩonja kana warora terminal, Irĩhagwo hĩndĩ ĩyo. Benefit irĩhagwo hau immediately after gũsubmit document iria yakĩbatara. Ũguo situation ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa family ka institution ũkwendaga gũcover rĩ, it will be taken care of immediately. Ũguo rĩrĩa family ta rĩu ĩrokire ndathikĩra situation yao rĩ, ndamũria atĩrĩ, ũmũthĩ mister, ũngĩtuĩka nĩ wagĩa na accident ũtuĩke disabled rĩ, mwana waku angĩthoma atĩa? Anjĩra rĩu rĩ, kabe ĩno yaku wanjĩra no ĩcover disability ĩĩ ĩkũ ĩkorwo warwara wa thibitarĩ wamba wa thibitarĩ hĩndĩ wagĩa na accident rĩ, bill ciaku no ũkũrĩha nĩguo mbeca cietererie mwana akĩnja kuona hena kagap hau. Ũguo handũ ha kwamba kuoya cover ya mwana rĩ, Gĩthomo. tũkĩona cover ambe oye yake, tondũ nĩ gũcover the immediate situation. Kana okorwo ti ũguo, wa portion mbeca imwe ciũke cover yaku we mwenyewe na the rest go in the child Ingĩ account, gĩthomo. nĩguo cover maũndũ macio merĩ. No ama diversify handũ ha kwĩ ciothe ũcira into plan ya mwana. No gĩtuwe that ũngĩtuĩka ndũrĩho kana wagĩa na incidents cia disability kana critical illness, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrarĩhwo thaa ici. Ũguo nĩ wega such conversation rĩ, ũka advicewo nĩ the expert akuonia exactly situation yaku ũrĩa hana, nĩguo mũkahota kũdetermine inyuerĩ nĩ package ĩrĩkũ njega nawe. Rĩu thĩna nĩ ũthiaga wakorera ngũria focus ya Kenya tũrecenjagia, and it's a very, very big problem. Nĩ wake rĩngĩ cover ningĩ wenda kũ-investera mwana waku, wenda kũ-invest mĩaka 10, to mwana ũyũ in the next 10 years akorwo rĩngĩ agĩthiĩ university. Warĩha mwaka ũmwe, rĩu rĩngĩ wenda gũtiga kũrĩha na mwana ũcio ndakinyĩte gũthiĩ university. Mendaga gũtiga kũrĩa nĩkĩ? To gũcenjia goal post. Oh, Wenda kwamba kũgũra ngari rĩu ningĩ, kana wenda kwamba gũtwara ndawa rĩ, Eh, ũrathumbũrwo nĩ athoni, wenda kwamba gũtwara ndawa rĩu, nĩ kwamba gũtiga ũhoro wa kũcĩvĩra mwanya Ngai. mwana, kana hena plot irendio, ningĩ wamba gũtiga kũcĩvĩra mwana, wenda Wathiĩ ningĩ wamba kũgũra kũgũra plot. plot. Nĩ tũraga kĩndũ gĩtagwo commitment to the goals that we have made. Ah, we have said. Woka watarwo wega nĩ expert na kune, this is how we go about your situation. No along the way wathiĩ we mwenyewe wetara, wona ningĩ ũrĩa mũranjĩrĩirie rĩu nĩ gatiga ũguo, ũkanjia maũndũ mangĩ, ũka end up kũfail. Life assurance nĩ ĩrĩ tax exemptions kana nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ premiums, ti premiums, covers ũngĩoya ti atĩ mũranwo na magoti nĩ what are the tax implications cia assurance? Na maũndũ ma insurance ndona nĩ maũndũ maingĩ mũno. No, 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 no. Ndona wĩna maũndũ maingĩ, wĩna habari, wĩna mũtambo mwega. Itangĩiga mbeca handũ. Ndĩrenda gũcokia ikinya rĩmwe thutha. Tugire rĩrĩa ũroya assurance no ĩkorwo na element igĩrĩ: investment investment na cover. Na cover. Ũngĩoya package ĩna investment peke yake, ndĩrĩ handũ ĩna cover, ĩyo ndĩkoragwo na tax benefit. Na ĩyo rĩu no ĩgĩtwo assurance? Rĩu nayo nĩ pure investment. Ĩyo ĩgĩtwo pure Ĩyo investment. nĩ pure investment. Koguo ĩyo hau ndũra- Ũngĩoya pure investment ndĩkoragwo na tax benefit. Koguo nĩ ũga mbeca icio nĩ ũkahũrwo tax. You see, ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, the insurance contracts rĩ, maturity benefits cia investment kaingĩ itihũragwo taxes. No nĩ kũraringana atĩrĩrĩ, what kind of a product. Tondũ rĩu ũngĩona money market nĩ ĩrengagwo withholding Nĩ tax. Withholding. No ici ciĩtagwo contractual investments, long term rĩ, rĩngĩ nĩ ya mĩaka 10 kana ya 5, 15 rĩ, ya mature benefits itihũragwo tax. Oh. No, tax benefit ĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wayo rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo tax relief. Rĩrĩa ũrarĩha product ĩna an insurance benefit, nĩ ũkoragwo wĩ entitled tax relief ya up to 15% ya mbeca iria ũrarĩha. But ĩkĩrĩtwo maximum nĩ 5,000 per month. Tuge kwa mũhiano Agnes oya package, arĩha 30,000, na thĩinĩ wa package ĩno rĩ, ĩna savings na ĩna mwena wa cover. No enda thiĩ rĩngĩ mĩaka 10, package ĩyo nĩ gũkũhe 15% ya mbeca icio ũrarĩha as a tax relief. 15% ya 30,000 nĩ 4,500. Ũcio nĩ waheo as a tax relief. Ĩgakorwo arĩha 50,000, 50,000 nacio 15% yacio nĩ 7,500, no thirikari ĩtĩkĩrĩtie ngiri O ithano. 5,000. Ũguo Koguo ũkũheo ngiri na relief ya ngiri matano ithano. wĩrĩhĩre. Ĩĩ, ũkũheo relief ya mbeca Ngiri cigana? Ya ithano. 5,000. Na relief ĩno rĩ, nĩ kuga atĩa? Agnes mũcara wake nĩ 400,000. Tax yake rĩ, yũkaga ĩngĩ ĩgũkorwo nĩ based on say 30% rĩ, rĩngĩ yũkaga ngiri igana ya 20. Ya 20, yes. So ũrĩa ũgwĩka nĩ atĩ ũkuoya mũcara waku wambe ũrenge tax relief ĩrĩa waheo. Tuge tax relief ĩyo nĩ 4,000 kana 5,000. 5,000. Wambe ũcirenge hau. Rĩu ũguo mũcara ũngĩuma 400,000 rĩ, warenga 5,000 rĩ, watigwo na ngiri 300 ma 96. Ma 96 icio nĩcio kũhũrwo tax handũ ha ire 400. I Ũguo see. tax yake yaku nĩ yapungua. Nĩ wega kũgweta kaũndũ kangĩ, angĩkorwo package ĩyo woya ĩna investment na insurance, no ũrathiĩ mĩaka ĩtarakinya 10 rĩ, ndũgĩa na tax relief. Oh, no nginya ĩkorwo ĩ over 10 years. 10 years and above. Ah, kimeibiwo. Ũguo nĩguo nĩguo heo tax relief nĩ tũgĩa ya 15%. No nginya ũkorwo package ĩrĩa woete ĩrathiĩ mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ. Oh, koguo Ũguo ĩno ya mĩaka ũngĩoya ĩtano. Mĩaka 5 kana 6 kana 7, 8, ona okorwo ũrarĩha 100,000, hatirĩ na tax relief. We. Tax relief yũkaga ongorwo nĩ ũkinyĩtie nĩ ũrathiĩ mĩaka 10 gũthiĩ na mbere. Nĩwanyita? Kimeibiwo. Ũcio nĩ watho wa thirikari. Oh, let me ask, ona twĩ hau tondũ rĩngĩ tũtirĩ ho, no last time nĩ twarĩ na conversation ya retirement rĩ, retirement ũcio nĩ rĩ tax relief? Still retirement ĩra depend maũndũ merĩ ũngĩka. No mĩke through the pension way, the normal pension, na no mĩke individual investment. Ũngĩthiĩ njĩra ya individual investment, ĩyo ndĩrĩ na taxes. Ũngĩthiĩ the normal pension way, ĩna taxes ikoragwo ci graduated nĩ thirikari. Wait, individual way nĩ ĩrĩkũ? Nĩ tondũ ndauga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ndauga ũmũthĩ Agnes enda kuoya ngiri, aheo 20,000 kana 30,000, na auga kwenda kũrĩha mĩaka 10 kana mĩaka 15. Ĩyo nĩ individual. Voluntarily, we mwenyewe. It's an individual investment, tũciĩtaga endowment. That individual investment ĩgũkorwo na tax relief. No kuga ũkwenda kuoya pension, ta rĩu andũ moyaga na Zamara kwa mũhiano, kwa woete a pension scheme. Ũngĩoya na, okay. A pension scheme. Unanyita waci ũguo mbeca irathiĩ mũno wa pension scheme icio nĩ ikoragwo na tax processes ciacio na mawatho ma taxes. The first so much ĩkoragwo na tax igana ũna, the first so much ndũgũ taxwo, the next band of this much no, nĩ hakoragwo na tax element based on the normal pension. Na rĩu ta rĩu tuge ũmũthĩ wĩ mwandĩke, tuge employer waku rĩ, nĩ akũhete a benefit ya pension, na benefit ya pension ũkora rĩngĩ we wĩ Agnes nĩ ũraruta mũcara-inĩ waku 5%, na rĩngĩ employer waku akamatch na another 5%. Icio nĩ the normal pension. Icio ikũboro mawatho ma pension schemes ya Kenya. Ĩĩ, no haha mwena ũngĩ Agnes nĩ acokete kauga atĩrĩrĩ, over and above pension ĩrĩa ndĩnayo through my employer rĩ, Nĩndĩrenda gũkorwo nĩ ngwenda gwĩcĩvagĩra mbeca ingĩ kũ enhance my situation. Koguo Nĩngwenda no gũcĩva save ngiri through ingĩ. money market. Ĩ, no save money market kana wĩke contractual savings. Contractual savings nĩ tuga atĩ rĩngĩ 5 years, 6 years, 10 years, all the up to maximum of Ũcio 20 itirĩ years. na tax relief. Na icio nĩ ciroka na benefit ya insurance. Normal pension ndĩkoragwo na insurance. The normal pension ndĩkoragwo na insurance. Ĩyo tauga the normal pension scheme. Ũkaneo angĩkorwo nĩ ngiri Nĩ mbeca ciaku 50, ikoragwo ci ũkaneo invested. ngiri 50. Nĩ mbeca ciaku cigatuĩka invested, ũkaheo contribution na profit yacio. Again, nĩ gũkũringana na mĩaka ĩrĩa ũgakorwo nayo. Tondũ nĩguo ũhote ku access full your contribution, no nginya ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 50. Ũngĩkorwo below mĩaka 50, ndũhota ku access the full No contribution. individual no access ona You can access this ũtakinyĩtie aside. 50 years. Nĩ So ũkũringana ũngĩenda rĩrĩ. kũritaya na 40 rĩ, No ũkũmĩoya I can do an, Agnes okay. mũthenya mĩaka 30 enda I can kũritaya do na a mĩaka 10 40, years. woe 10 years. Thank you. 10 yakinya twakũhe mbeca ciaku ciothe Kana ndĩna na all the profits. Kana nĩ ritayĩte. Kana nĩ ritayĩte kana Kana ndũritayĩte, tondũ nĩ Wonderful. individual contribution. No ndũrĩ na tax relief Na ndũrĩ na mwena tax. ũrĩa. No tugire atĩ okorwo nĩ 10 years. Oh, 10 Kwĩna tax years relief. and above you have. Ĩĩ. Between Okorwo nĩ 5 below- and 10 years. Below 5, below 10 years, below There's below nothing. 10 years ndũrĩ na tax relief. Ũguo ũkũheo mbeca ciaku na the tax relief ya the 15% ĩyo nĩyo ũkũ miss out. Haha life assurance rĩ, na nĩ njũĩ mathaa maitũ tondũ matigĩtie ndagĩka 2 rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kwĩra ũ? Tondũ andũ nĩ maramandũrwo na rĩ, andũ nĩ marathũkũma na it's very, by the way, it's very serious. It is true. It is true. Ũkona mũndũ nĩ oya life assurance, ũgacoka kidogo kidogo nĩ akua in a very mysterious way. Rĩu reke ngwĩre atĩ tũtarakĩhota gũkira tondũ aingĩ nao mareka mistake ĩmwe. Rĩu woya Noya rĩ cover Nĩ wega kwĩra andũ aku, ũmere niĩ ndoire cover just in case of anything, ngabĩtwo in case of disability, ngakobwo in case of critical Ona illness. andũ aku kidogo Mere angĩkorwo mere wĩra tu wa akili. nĩ wega kũringana na mũikaranagia. Nĩ kĩngwĩra It will atĩrĩ, depend. mũragani nĩ mũragani. Ona ndĩrabatara insurance ĩkinye ĩkorwo ĩho. Mũragani nĩ mũragani. Nĩegũkũmandũra. We angĩkorwo nĩwona mũndũ amũikaranagia nake ahana ũragani rĩ, ndũgũtinda ũkĩmũtangathĩra maũndũ marĩa ũreka, tondũ wamũtangathĩra no wamũhe reason ya gũkũraga tene. Nwanyita we nĩwe ũkwĩmenya, no ũhoro wa gũtangatha mũno details nyingĩ specific rĩ, no wage. But Nĩ ũkwĩra those andũ, situations are nĩ ngorwo there. na cover life cover, nĩ ĩkoragwo na kambuni ĩna na mũndũ ũrĩa ũhithĩtie cover ĩyo rĩ, Nĩ etagwo ng'ania. ng'ania. Ĩ Ũguo tu. angĩkua? Tiga ũtinde ũgĩtangatha, ĩhĩ niĩ ingĩkua mũngĩrĩhwo milioni 48, ingĩkua mũngĩkona milioni ũkona 10, we 15, we 25, tondũ marĩkuona ũhana mbia. Rĩu marĩkorwo makiuria mũndũ kagĩkua na nĩatwĩrĩire mbia. Ũguo tiga gũtinda ũkĩhana details cia mbeca iria mangĩrĩhwo. Also, let me ask, tondu mundu ingĩoya cover nawe, tuge wĩ UAP thaa ici, ũcoke itho thame kambuni ĩyo, na ndiaiga nĩ gũkua na andũ akwĩra kanua kau kana ũkue rĩ, what happens? Kaba kaba ĩkĩrĩ gatagatĩ gaku na kambuni ĩrĩa Ũguo ĩgũthiĩ nĩ na mbere. ũkaneo mũndũ ũngĩ. Ĩgũthiĩ na mbere. Kambuni ũrĩa mekaga, makwandĩkagĩra marũa kana makũhũrĩra thimũ, makwĩra ng'ania nĩ yaumire, rĩu twenda gũkũhe mũndũ ũngĩ ũrĩa ũthiaga na mbere gũkũhe kĩ the service advice. Nĩwanyita maũndũ ma insurance andũ mabata kũma understand. And also we Maũndũ ma need a insurance lot tũrabatara of kũ-understand. gĩthomo Gĩthomo, hakinya nĩ nĩguo tũgũthiĩ tũkũmathomithia biũ. Tondũ ta rĩu education policies na maũndũ ta health insurance, icio ti investment. Nĩguo. Icio ndũkona ona kĩ. Nĩguo. Tondũ ndaicure ngari mĩaka 10 na tondũ ndiragĩa na claim rĩu nĩ aca, ĩyo ti investment. Icio nĩ kwĩgitĩra. Kwĩgitĩra in case kĩndũ kĩngĩhanĩka. Iticokagia Nĩ ona kĩ. kwĩgitĩra. Ĩĩ, nĩ kwĩgitĩra. Nĩwanyita ũndũ marabatara ma understand nĩkĩ gĩa kwĩgitĩra na nĩkĩ kĩa investment, tũkamatara nĩguo tũkamuonia wagĩrĩirwo kwĩgitĩra njĩra ĩhana atĩa na kũ-invest na njĩra ĩhana atĩa. Yes. Okay. Thank you mũno nĩ mathaa maitũ mathiĩte rwanya. Mũndũ angĩenda gũkuona nĩ ũndũ wa any whatever, angĩkuona kũ? Mwĩrori wakwa, o rĩngĩ nĩ ngugĩte advice ĩrĩa tũheanaga nĩ for free, gũtirĩ kĩndũ tũragũcharge. Tũrabatara o we mwenyewe oe step of faith, either ũhũrĩre thimũ kana ũnyandĩkĩre text message, ũnjĩre nĩ wathikiria gĩthomo kĩrĩa tuma nakĩo na hena kaũndũ kamwe karĩa kangĩ waigua gakũhutia na no wende kũgĩa na session naniĩ nĩguo ngũtaratare. Ũngĩkorwo we gatagatĩ ka andũ acio maraigua no mende kũnjarĩria rĩ, ndũkĩoye thimũ yakwa 0722 307 353. Njokere, 0722 307 353. Ũngĩhũrĩra njage kuoya, no ngorwo ndĩ mũcemanio-inĩ, no be sure no gũkũhũrĩra kamweke ganjĩtĩkĩria ga gũkũhũrĩra. Nyandĩkĩra message ũnjĩre wĩtagwo ng'ania, ndagũtũmĩra message kuma mwena mũna na ngwenda ũthomithie mwena gĩthomo kĩa mũthemba mũna, na no gũkũhũrĩra kana nĩ gũkwarĩria na tũhote gũteithania nawe na njĩra tũguo gũteithania nĩguo ũkorwo wĩ mũkuũkĩre maũndũ ma finances. Otherwise ndacokia ngatho mũno, ndakena mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio gũtũthikĩrĩria ũmũthĩ na wagĩa na kaũndũ o kamwe tu arani mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũthiĩ na mbere gũthomithia gĩthomo gĩkĩ kinya mũgakĩnyita gĩothe nĩguo mũmĩke informed decisions. Decisions, right. Na hau noho tũkĩhingĩra, ndikwenda ũngĩkwenda kuongerera tondũ tuga matua ma mbia nĩgetha ũtue tũnjugaga mbeca ta rĩu ũgĩũkĩra ũcithũkũme na